Ciama nyingĩ cia kĩũteti nĩcionekanĩte ikienderera kũgerera gacĩra ka wĩiguano na kũhe tigiti cia ĩmwe kwa ĩmwe ahũranĩri arĩa maronekana gũkorwo na ũhoti wa gũkamatha kura nyingĩ ũkĩra ang'ethanĩri ao hĩndĩ ya gĩthurano kĩnene mweri-inĩ wa kanana. Kiama kia UDA nikihete speaker wa bunge ya Nyeri John Kagucia tigiti wa ĩmwe kwa ĩmwe nĩguo gũkanahĩtahĩtanĩra gĩturwa kia mũmbunge gĩcigo bunge kia Mũkũrũ-inĩ gĩthurano kĩnene gĩũkĩte. Tutigwĩka siasa na andũ arĩa angĩ, tũgwĩka siasa citũ ithuĩ, twĩyendia ithuĩ binafsi tondũ ũguo nĩguo kwagĩrĩire. Tondũ tũraugire rita rĩrĩ tũtigũtiga ironda thĩinĩ wa ngoro cia andũ arĩa macagũrire ũyũ na arĩa macagũrire ũrĩa. Mwandĩki munene kĩama-inĩ kia Jubilee Jeremiah Kioni nĩorĩtie ateti arĩa maranyotera tigiti wa kĩama gĩkĩ icigo-inĩ iria ciĩna ũcindani munene kuonanĩra njũng'wa nĩguo kũiguanĩra nĩguo kũrigĩrĩria mũng'ethanĩro munene ithurano-inĩ cia wamũrani. Kiumia-inĩ gĩkĩ nĩtũgũkorwo tũkĩheana certificate cia arĩa marĩ moririe kũrũgama na tigiti wa Jubilee na matikoretwo na andũ maramavinga. No tũrathiĩ na mbere na kũringĩrĩria andũ maikara thĩ maiguithanie na nĩguo mone thirikari ĩrĩa ĩngĩthondekeka ĩkorwo ĩ thirikari ya gũteithia andũ. Gũkĩrĩ ũguo ahũranĩri amwe rungu rwa kĩama gĩkĩ nĩmararakĩtwo nĩ ũrĩa mĩhang'o ya ithurano ici iratabanio magĩkũa kwĩna ahũranĩri amwe marĩkĩtie kũheo tigiti wa ĩmwe kwa ĩmwe hatarĩ gũkuruhania ahũranĩri othe mbere ya makinyanĩirie itua rĩrĩ. Angĩkorwo nĩmekũgeria njĩra yote mategũtũhe ũigananu kana wagĩrĩru na ũiganania ona ithuĩ nĩtũgũkorwo tũkĩribel. Koguo tũrenda marore ona ithuĩ mabe mũndũ kĩrĩa haki yake bana. Tutikwenda mũgũkorwo na favoritism. Mundu akuga we ni candidate wao icio ciothe tutirenda. Turenda Wanjiku akore na final say ati mundu uria ekubeo tigiti wa Jubilee ucio ni warendeka na ni waka face andu a UDA ware githurano-inĩ kia August. Professor Peter Kagwanja uria uranyotera giturwa kia Senator kaunti-inĩ ya Murang'a nĩamenereirie utongoria wa kiama kia Jubilee nikiria augĩte nĩ ũrenderera mũng'ethanĩri wake Kembi Gĩtura ũndũ ũrĩa ũrekĩra nganja waraganie mĩhang'o-inĩ ĩno. Ũrĩa wa Murang'a wĩ gĩcagi-inĩ kĩmwe Murang'a utongoria wa Jubilee ukorwo na face of Murang'a kuma Mathioya nginya Gatanga. Ucio nĩ ũndũ wa mbere. Wa kerĩ nĩ tũĩ wega atĩ atongoria arĩa marĩ kuo matithuragwo. 2013 no Clement Wambũgũ wathurirwo, 2017 no Alice Wahome. Ũguo arĩa akũrũ aingĩ nĩ mathiaga kĩama kia Jubilee kĩũhĩge kĩmenye kwĩna mĩrengo ĩrĩ arĩa atene na arĩa rĩu. Ciama cia kĩũteti ihetwo nginya tarĩki 22 mweri ũyũ wa kana gũkorwo itabanĩtie na gũtiriha mĩhang'o ya ithurano cia wamũrani. Ngĩribotera Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Mũmbi wa Chege.